Hamaritwa nĩ Njeri wa Muciri kuma wodi ya Ngĩnda kũrĩa Maragwa itura ritagwo Irebu kurigana na Irebu primary kũu nĩkuo nyumĩte na kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngakĩrererwo kũu ngagĩthoma nginya ngagĩkinya haha na kũrĩa gwitũ nĩ kwega na Murang'a county nĩ kwega rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Irungu Kang'ata ngĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩona kũrĩa tũtirĩ na ngahĩa tũtirĩ na mbara nĩ tondũ His Excellency Dr. Irungu Kang'ata nĩ akoretwo agĩtũ engage ta MCAs maũndũ-inĩ marĩa mothe areka nĩ akoretwo agĩtwĩkĩra raini ya mbere kana mstari wa mbere na koguo kũrĩa Murang'a nĩ kwega mũno ciana no irathoma nĩ ngwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩona ũhoro wa ICD programs nĩ tũkoretwo na UG programs ciana citigagĩthiĩ irathi cirĩ hotu nĩ tũkoretwo na ũhoro wa Kang'ata kĩa NHIF cards nĩguo andũ magakĩrorwo ũhoro wa ũgima wao mwega wa mwĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kũrathiĩ wega Murang'a gũikaire wega mũno rĩu. Thank you. Yes. Na Muhesh Korea Njabine kana ndagwita Njabine ni ndahitia. Hata ni Njabine. Njabine. Karibu sana. Asante. Aha. Ege bana Maina. Wa mbere ngamba kuya kanyagaka. Chokire muthani ngatho. Tondu wa gutuhotithia ukotwigo kwa kamemero cini. Yatota kwa na andu Aha. Nyabere macokerie ngatho andu Njabine Kiburu. Ara mathuraga. Na makire muno rwa nyanda rwa yothe. Joke family yakwa ndamegethia rucini wa muthi. Na ndimere turi hamwe. Nanga yithimera guturathima akora gutunyanda arwa ni turathi wega ni ukoretwo kwina bara tamu irathirire no bara ni cokete thi ba twamitumire kura shumari ino kwirakirwo kwi turaugire kuruta wira tunekeri wa badirisha na gavana witu na ni gavana watwarithia wega turamu support tuote kuthii na mbere speaker witu wa Nyandarua bana waigajo ariari ndamucokeria ngatho so niwe kuhete kanyaga kahota guka guku tuote kwina andu aitu koguo andu Njabine Kiburu ndamucokeria ngatho turagothura maitu muthurite ngai turathime. Thank you. Thank you. Ndega muno makiria na mukite ru haha ni tukorwo twikiaria ru iguru rigi maundu macio maingi murari horo wa mare mukoretwo mugiga kuria thiine wa ground na tukimrika horo igie mawira na muno mukiri no twere kwamba kumenya mawira ma MCA wa kwamurwo tondu ru andu gutukaga nduri na handu specific weru ati wira akune kuriuka county niguo twiragwo Maina aya wira wa MCA wa kwamurwo tofauti ya wa kwamurwo na wa guthurwo ni muingi direct ni. Yes. Maina MCA wa kwamurwo niwe twitaga wa guthukio twitagwo wa guthukio nominated MCA wira wake nota wa elected MCA tondu wira witu ni ku legislate ku oversight na ku represent andu aitu tofauti itu ni ati ithu tutikoragwo na office tori aringi muheshimiwa kuria Njabine ngikorwo na office yake ithu tukoragwo tukirora miena yothe thiini wa Murang'a tariu ni ndi wa Murang'a njagirwo korwo ngi oversight ngi represent thiini wa Murang'a county yothe tutikorwo na office haha haswa na koguo uria MCA muthure akoragwo agika noguo nominated MCA agirwo gukorwo agika no uria tutagikoragwo na office. Yes. Na hekige na njigua muno magiteta ni undu wakio ndie kana we riu mwena ucio wa kigina maita maingi kingikorwo kiho ithwe ari MCA guthukio kana kwamurwo maita maingi tukinyagira twambagiriria na aria aguthurwo na koguo ngwiciria hau no tofauti bado na the elected MCAs. Yes. Dagio tukubirika horo ya mukoretwo mugetirithia mukirutania wira for thiini wa ihinda riu gukoretwo wikarite tukimurika horo igi kugasirithia muno makiria githomo kia ICD ngwiciria no thutha ici muno hena basari aka kundu guothe no tukimurika muno ta county ngwiciria ko ndirahitia muno ICD niyo yagirwo korwo mukifocus nayo na njira nene na kigina giki munengeragwo no ndiurane tukiambesha cigana focus yanyu muno mumitwaraga ko uhoro wigi kigina giki mwitagia giki kwasa gitumaga nginya andu ingi mende kuhagura gavana. Thank you bana Maina gwiciria ithu andu ara thure nitukona maundu maingi muno kura mashinani na no budget hindi ciothe githondekwo ithondekwo ni gavana nake gavana kana na bunge getha bunge agahota gwika kindu gitagwo economy through getha approve mucokerie na gavana niwe tuthiaga kuhoya mbeca
okoro icio cia wodi ya Jabini no nginya thiĩ kũrĩ heane priorities ciakwa nĩgetha hote kũnengera gũthondeka andũ akwa kĩrĩa kĩratũma igue tũgĩtia fadi ĩyo tondũ fadi ĩyo ĩna autonomy tondũ nayo watho-inĩ akorwo heo milioni 20 Jabini hatirĩ handũ governor akainterfere nayo no siasa rako ehana atĩrĩu no kũreho mbeca kũruta Jabini milioni icio 20 na governor akorwo ena interest yacio that fund ina kiti ya governor thĩinĩ wa budget yake koguo kwĩna mũndũ wamũhũraga siasa no ndio kumgandamize kuna mashinani no kigena kiu kigũka specifically yake members of the county assembly ni mauko me autonomy na authority ya gũthikora mashinani either kwĩna siasa kwĩna siasa ya UDA na ya Kenya kwanza na ya Jubilee uko rĩu hatirĩ handũ mũndũ arahũrwo tondũ already mũndũ ni independent that's why we are asking to help fund igutuma kũrĩa mashinani either wakiama kĩrĩa kana gĩkĩrĩ andũ akuni magateithĩka kana matigana thĩna yes taru no ahuti horo wĩgie taru kwĩna rĩngĩ bar kana ngucanio ikoretwo ku thĩinĩ wa assembly mwĩbangaga atĩa kwĩna nĩ kũrĩ opposition kana nĩ kũrĩ minority taru kũrĩa Nyandarua nĩ kũrĩ na minority na mũrutanagia wĩra atĩa nao nĩ tigetha no ndĩra tũke thĩinĩ wa national government tondũ wa siasa iria ikoretwo ciĩkuo kũrĩa mũrutania wĩra atĩa wapere maina niĩ thurĩtwo na Azimio na Jubilee kũrĩa majority rĩ UDA na twathiĩ no nginya tũngĩganĩte kũringana na proportion ya abagĩrĩ kũndũ kũu twĩna majority kuma mwena ũrĩa twĩna minority kuma mwena ũyũ twĩna huibu mwena ũrĩa ona ithuĩ twĩna itĩ nyingĩ imwe nĩ kũmahe tũramaheire tondũ yakĩingĩhire rĩu niĩ ndathire ngĩona rĩu kĩrete kĩagĩrĩire na niĩ ndaheirwo commissioner APSC marana maũndũ ma mbunge mĩcara yarutia wĩra maũndũ macio mothe kĩrĩa gĩtikĩra ndambire kũheo and also I'm a member of the budget committee koguo guhana ũguo siasa ndithiĩte ũru tondũ rĩrĩ tũrathiĩ wega no kĩrĩa kĩna bata the bottom line nĩ kĩbata mũno kũrutĩra mũingĩ wĩra kĩama tũgĩe kando tũrute mũingĩ wĩra thank you tatiga tũke thĩinĩ wa siasa iria ũrutũrwo na cigĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ tũgũcoka county tondũ ndĩraigua bado gũtirĩ na mbeca na nĩ ngwendaga tũke hau ũhoro wĩgiĩ siasa ici irathiĩ na mbere gũkũ national ũraona igĩtwarithia atĩa turonire maybe andũ a opposition MPs magĩthiĩ kũrĩa State House turonire opposition irakina Raila Odinga makiuga aca gũtiagĩrĩire ũguo na andũ aya nĩ gũthigana marathigana ũhoro wĩgiĩ cost of living thogora mũtũrĩre ũkorwo wambatĩrĩte ũrona bũrũri ũthiĩte atĩa niĩ maina ndingiuga bũrũri nĩ ũthiĩte ũru nĩ tondũ kwaria ũhoro wa ma kuma rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire na mwaka ti mũthiru na thirikari ĩno nĩ ĩragĩkorire kũrĩ ona mathĩna maingĩ na no nginya ĩkorwo ĩkĩrora ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnina mathĩna maya na ngwĩciria ũrĩa ingiuga mwena ũrĩa wa kũrĩa Azimio nĩ metĩkĩre thirikari nĩ metĩkĩre thirikari ĩno ĩrute wĩra nĩ metĩkĩre tondũ ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa yaingĩririo nĩ andũ yathurirwo nĩ andũ nĩ metĩkĩre tũrute wĩra na metĩkĩre ũguo gwathire na mahengere thirikari ĩno ĩkuo kanya mone wĩra ũrĩa ngĩruta nĩ tondũ bado tũrĩ ona maũndũ maingĩ our president nĩ arakorire bũrũri ũtaikaire wega mũno na koguo nĩ agire nĩ kũheo kahinda mbia thondeke bũrũri na it cannot happen overnight no nginya mbia hengerwo kahinda yes Mohesh maretwo athigani arĩa marathite kũrĩa State House na tondũ marathite matarĩ na rũtha rwa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga tũronire mũcemanio iramwe mũndũ ta Jarango akĩrutũrũrwo thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo njĩra ya andũ arĩa mathurĩtwo na mũng'ethanĩro gũkorwo magĩthiĩ kũrĩanĩra metha ĩmwe na thirikari nĩ njĩra ya weekend the opposition kana woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno wa mbere bwana Maina ngwĩciria hĩndĩ tũthuragwo nĩ mũingĩ tũthuragwo tũrutĩre mũingĩ wĩra na gũthiĩ kuona president wa bũrũri ti mahĩtia tondũ nĩwe president wa bũrũri ũrĩkũ no nginya tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩbata nĩ kũmenya separation of that power that the duties that are there tondũ niĩ thĩinĩ wa opposition gũthiĩ president kũrĩanĩra na karanji na maũndũ macio mangĩ ti mahĩtia kĩrĩa kĩ thĩna nĩ kũriganĩrwo wĩra waku nĩ ũrĩkũ tondũ ũngĩthiĩ ũtuĩka atĩ nĩ wagĩthiĩ kũndũ na nĩ waga mũndũ wa check and balance why do we have the opposition for the opposition
nĩ harĩa thirikari yeka mahĩtia mwena ũkamĩkosoa na njĩra yagĩrĩire tũkũmĩkosoa just for the sake of it. Tau ciaca ĩyo ĩkuo ya gũthiũrũka matũra-inĩ na kũrĩa kũngĩ na mataũni ya demonstration tũkĩrĩte nĩ ciaca ĩyo nĩ ngĩrwo nĩ mahinda. Kĩrĩa kĩ bata nĩ opposition area group ĩthiĩ bunge ĩgerie gũ champion interest ya andũ arĩa mamathurire. Thirikari akorwo kwĩna problem mwena ũrĩa no kamĩkosoa kũngĩtuĩka atĩ ithuothe tũgũgĩthiĩ Kenya kwanza rĩ tũkamenya mwananchi wa kawaida agĩthira rĩ tutikwenda gũcoka kũu tondũ democracy ĩrathiĩ kũrĩte. Tũgĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ ithuothe tũgĩthiĩ kũrĩa twathiĩ gũteithia mũingĩ no gũtigatuĩke atĩ amwe mathiĩ kwa president tondũ rĩngĩ wa nda ciao kana marenda nĩgetha metwo magĩkatia tũrenda kũmera atĩrĩrĩ ona gũthiĩ kwa president kwagĩrĩire tondũ president ona no ngũthiĩ tunyue cai nake atũtare ũrĩa tũgũtongoria bũrũri no twakinya bunge kũrĩa indo cia bũrũri iragaĩrwo rĩ reke tũgae na kĩhoto na andũ magĩrĩire gũikia mateta kũrĩa magĩrĩire no kuga atĩ gũthiĩ kwa president mahĩtia hawa ti mahĩtia. Yes. Thagio nĩ gũkoretwo kwĩna ndũgamano ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgĩna gĩa kũrĩa county kana kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga kũrĩa thĩinĩ wa county no mũthĩ president yagũkorwo akĩrĩ na gĩikaro gĩa gũkorwo rĩngĩ makĩmũrĩka ndeto ĩyo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Ndona ndeto ĩyo nĩ njĩkĩrĩre ũritũ mũno ndinahota gũkorwo ngĩkĩmĩhutia karatathi-inĩ ka People Daily karatathi ka namba 8 na nĩ gũkorwo agĩcemania na governors ũmũthĩ nĩgetha makorwo magĩkĩarĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo gĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Ndira kuigua deputy president akiuga rĩu rĩ no mũtũharũrũkĩria nguo mũgĩtũtandĩke tondũ tũtirĩ ona kĩ county mwena kũhana atĩa ũhoro wĩgiĩ resources start of ten kana ngucanio teno tũrona tĩrathiĩ na mbere ya mbeca icio igũkorwo ikĩrekererio igũkorwo ikĩmũhutia na njĩra hana atĩa? Ngwĩciria kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana nĩ wega governors makorwo makielewana mamenye mambĩrĩrie na priority projects tondũ ona kũrĩa gwitũ Murang'a noguo tũragĩka tũrakĩhĩtũkirie supplementary budget na ngwĩciria tũrambĩrĩirie na priority projects twambe twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire na maũndũ marĩa ma bata na andũ matikambe kũrora nda ciao. Ngwĩciria kũrĩa gwitũ Murang'a tũtirĩ na mathĩna maingĩ ũguo tondũ twambĩte tũkarora twambe to handle the priority project na tondũ thirikari ĩno ya Irũngũ Kang'ata our governor twakorire mathirĩ maingĩ mũno twakorire a lot of pending bills na koguo kũrĩ na ũrĩa twarĩtie ũrĩa tũkwamba gũkorwo tũkĩrora kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkinyĩra county kĩambe gĩrore bill ta icio na twambe twĩke priority projects. Yes. Na tukĩrĩ hũrũ gĩpendi bills na inyuĩ thirikari yoka na mũrigo wayo na rĩngĩ ndiũĩ mũragĩka nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ ona inyuĩ mũtigatiga mũrigo ta ũrĩa mũrakorire tondũ Kang'ata hotha gũkiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ maya matigae mathirĩ makwa nake tũigue nake atiga pending bills ona itangĩtatĩka. Aca ngwĩciria governor witũ nĩ mũndũ wĩbangĩte na nĩ mũndũ very honest. Ithuĩ ũrĩa tugĩte twĩta county tutigakorwo tũkĩenda gũkorwo kũhana ũrĩa kũrahanaga thirikari ĩyo ya mbere okorwo nĩ ta suppliers nĩ megũkorwo makĩrĩhwo on time no menya maita maingĩ ona mbia ici cia kũigana rĩngĩ nĩ irathiĩ nda cia andũ no kũringana na ũrĩa governor witũ hana tũtiratarajia nĩ tũgũkorwo na mathĩna ta marĩa marakoretwo thirikari ĩyo yarĩ gabere. Yes. Thagio Mohesh ũhoro wĩgiĩ ngucanio teno mbeca cigana ona anga bilioni 400 twĩna 300 ndetweno mwĩta MCAs kũrĩa thĩinĩ wa county ĩngĩkorwo kĩmũhutia na njĩra hana atĩa rĩu nginya kwĩna county ici imwe itarĩ irarekererio mbeca nginya thaa ici kuma rĩngĩ November. Bana Maina thank you tondũ wa kĩrĩa kĩu nĩ kiugo kĩega no menye bũrũri at this time we at crossroad tondũ gũtirĩ na mbeca bũrũri nĩ njũĩ kwĩna that debate governors ni mara kugoro even not about the release kuma exchequer on in terms of allocation in the local counties shogero kuma 3 something to 400 billion of which problem ya fururi ne kwa ne besha uko itirogotagu bwana mainda fururi wizo besha nyingi muno no jira cia kurogota besha thirikaidi ya igira wega kule besha igeno kuonekera for example wagutanya ndarwa besha turogota thini wa resource ne bia nini muno turogota milioni 405 annually etogruko twina areas nyingi cia kokoro tukirogota besha kuma gwe central government magareta bilioni 5 no kwa cisho ira ma central government ona gitukinyira ri irakinyira ocienjerere to thirikari ndikona besha buhuko thirikari budget aga besha itari kuo budget aga na estimates ile igoka mwaka ucio
kuna thirikari utikuga ati ni kwara kiri haru ndiharite kira kina thina mbeca itirarogotwo mundu wothe Kenya kwa jeshi itanga ikithika kuruta mbeca magoti bũrũri ũthiĩ ũkomba mbia na nĩkĩo niĩ mũndũ gwĩtwo president ndarenda mũno gũthiĩ ũkomba mbeca nja tondũ nĩ mũkombete mbeca mũno nja nginya tũkarigwo rĩu in future mũgũthiĩ mwendie Nairobi mwenderie China ũthiĩ wendie Mombasa wendie bũrũri witũ twendie gũtiagĩrĩire kĩrĩa kĩna bata nĩ mechanisms ciĩkĩrwo nĩ thirikari matũũra-inĩ na kũrĩa guothe mbeca cia thirikari irokĩra turogote mbeca rĩu tiĩ gũthiĩ kũrĩa macina tũra mũtumia wa mboga kũrĩa kũmũthumbũra aya ũiga atĩrĩrĩ ti atĩ thirikari na mbeca ũhoro wĩgiĩ priority na mweca nĩ araria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa ũra prioritize kana maũndũ marĩa ũrekĩrĩra mũno does that mean county kana thirikari cia matũũra itibatiĩ kũheo priority nĩ tondũ kũrĩ na maũndũ mangĩ maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa national government nĩ kuga na hĩndĩ ĩmwe gũtirĩ na mbeca nĩ kuga tuthinĩkanie thirikari cia matũũra kana ũtungata wa thirikari cia matũũra kana tũgĩkatĩ ndauga mbeca ciekuo maina thirikari no tarogota mbia ona icio ngabana maruga ithiĩ kwara kwĩna debate iyo deputy president augire ati akira nguona makirutire nguo mahoro iboko mbeca cikioneke mbia ciekuo nĩko itararogotwo tikwa maruga nĩko kama areka rĩgĩa twaĩ nacio nĩ kwenda maina makuongererwo na ituko no cioneke thirikari ĩngĩtĩkĩra kũrogota magoti andũ itũ marehe magoti kambuni nene irehe magoti kwĩ mĩnjarara ĩyo na president areka wega tũrauge no nginya mũndũ wothe arute igoti oko nĩ kwenda service no nginya ke ti atĩ gũtirĩ mbia na nĩ ngwĩra gavana mathi na mbere na kũbush marehe mbeca to national government nĩ ĩrĩmetwo kũrogota mbia if you go to parastatus if you go to boards of parastatus na kũrũgũ kũingĩ kuo mbeca irorĩra andũ itũ mathomire no kũiya no kuoneke njĩra ya thirikari ĩngĩka enhance revenue enhancement no twende gũthiĩ na mbere na bũrũri ũkorwo wĩna mbia yes thank you taru kũrĩa Murang'a nĩ maũndũ marĩkũ maya mũrekĩrĩra tondũ ndoigua no mũretĩkĩra gũkĩrĩ kũritwo cost of thogora mũtũrĩre ũkĩrĩ igũrũ mũno makĩria nĩ maũndũ marĩkũ maya rĩngĩ tawe mũheci ndaigua nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩrwo kana kũheo mstari mbere kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ona tukio gũtirĩ na mbeca nĩ tondũ Wanjikũ no hakĩbatara kuona services kana mawĩra makĩrutwo ngwĩciria kũrĩa gwitũ Murang'a o kuringana na agenda cia His Excellency Dr. Irungu Kang'ata maũndũ marĩa me mstari wa mbere nĩ ũhoro wa health ugima mwega wa mwĩrĩ na gĩthomo na of course agriculture tondu rikuria ni kundu kwa urimi na ngwiciria ni maundu maria twikirite kipaumbele na ngicoka hau ha revenue collection ngwiciria kuria gwitu no turagithie wega tondu nwakiona Dr. Irungu Kang'ata ni arehete horo wa automation tutirarogota magoti matirarogotwo ta mbere uria mundu athia akaruta mbia kariha parking turahuthira system na ngwiciria undu ucio ni ukoretwo giteithia ona uria turagikoragwo mbia cikiura githie mihuko ya andu ni turagithie maundu mau magithiraga na for us turarora muno gima wa mwiri na horo wa agriculture na horo wa githomo icio nicio priority tungiuga priority projects thini wa kuria county ya Murang'a githomo kana mutwarithia atia tondu ndaigua county nyingi andu no guteta marateta ni tondu wa iretwo junior JSS na kuri gwatuika county thini wa mathukuru gutire na arutani akuigana ndio kana nĩ ndetono nĩ mũkoretwo tawe nginya gukorwo mugithiũrũrũka gũkiona ũrĩa maũndũ marathie na mbere ngwiciria the only major challenge tha ici tondu ta kuria gwitu horo wa ECD okorwo nĩ irathi cia ECD ta riu nĩ ithondeketwo muno kugerera gwĩ thirikari ya Dr. Irungu Kang'ata na andu nĩ makihetwo basari fiu tarita rĩrĩ andu nĩ maheo basari muno rita rĩrĩ basari ngwiciria nĩ ukoretwo kiona kuria Murang'a maina basari nĩ iheanĩtwo wega muno na koguo na ciana cia ndigwa nĩ irahota gũthie guthoma na maundu mau nĩ maragithio magikoragwo mari mega thina uria kana ingiuga challenge iria turaigua muno ni horo wa arimu aya ICD uguo kuragituika makirihagwo mushara wa 7,000 na ona nie ndira support horo ucio mushara wa igoto mushara ucio kwari horo wa manieta ni hakwa data muciari wina twana tunini ni gwiciria mwarimu ni mundu wa bata muno na mwarimu agikorwa akihinyiririo ona ni agukiaga hinya wa gukorwa agithomithia mwana uria gwiciria the only challenge tha ici ndiraigwa kuria Murang'a ni horo ucio wa arimu gukorwo ni marabatara kuongererwa ECD na ni marabatara kuongererwa mbia tondu matingikeiganwo ni mushara ucio wa 7,000 yes karuga girige hena project ya Breyo ni governor rarikuo ya
ciana iria ikire njoge gukorwo igitwarwo mathukuru kana kwa sponsorship ikoragwo mukavaga ni maundu mothe maybe makavagwo ni tondu ronire ona hindi governor aretanite kora mucemania una hindi deputy president okete thini wa county ya Murang'a na ringi ikoragwo yothe kana ni certain amount icio ingi muciari akethe ni kuringanaga na challenge iria mwana nayo tondu angikorwo ta ni tuge ni mwana muge na ni orphan aheagwo full sponsorship kuma form 1 ginya form 4 akakorwo akirihirwo kindu giothe ni kuringanaga na the status of the child or the student. Yes, thank you. Tuguka hariwe Muhesh tukimirika uhoro wigie maybe tamathina ndio kana first of all ma JSS ndio kana kuria mwathiuruka muraigwa kwina mathina kana ni kuiganire wega ndaigwa andu makiuga ciana ni nyingi gutiarutania kuigana tondu riu MC ndu uyu rathie nginya thukuru ria hau ya muthingi ona ukorwo wi in charge ya kuno ko county muno iroraga ICD agociria oguo mheshimiwa arauga kwina mathina tondu maundu mothe matwarwa na budget na budget ona gwaku mucii ukote na budget njiganu no uri na mathina magiuka for example system ino ya githomo ya rehino mundu gutuma Tiang mundu gutu Magoha ni mwathani ya muhuru githayu ni arite mu toni hata kurehe talents cia na citu handu mundu gutuika arathoma akinya form 4 akinya university ati no githage na degree ya muthemba munari ginu amu force nigetha mwana ahote guthie raini ria yagirire yake. I think it is a very good program Sereba kono egeria kuheo besha na ta infrastructure in our institutions yo yagirire muno tondu andu acio kwa maraga gwa guikara na the notion no ni besha gutari no kono ko kwina besha tondu problem yo ko twina besha bwana maina ucio tangika no giekugie na mathe tondu kwina ngaragu furu wina ngaragu na gutire mbura kiregia bakugania andu aitu mai methero kia kuria andu aitu mai methero irio ya hutu muno bwana maina gutire biashara wathi matuura-ini wathi mucii andu no mathina nwanyita tukuria thirikari kono hote gukana the subsidy okone fertilizer tondu majitie kurehe subsidy fertilizer ndio raithi ndio ni thirikari yajitie kuhena fertilizer ya subsidy ni wega igihena bei njega no ndigatuike na fertilizer bwana maina na nikore agura the opposition ni njega subsidy yoka yagire ni kuna ni kororwo ni ara magiru ko makirora to ngau kirora thirikari ya gereza subsidy na umekore ngira twara kuria huru cire ndagie matukaine ri kuja uti uturarie na no ngia tucenjie no ngia tucenjie kuma ngoro-ini citu gwika maundu to thino wa bururi witu na ndukwa gucenjia tondu thino igwa wa corruption we everywhere muthemaki wa bururi auge tuheo fertilizer tuheo mbegu na maundu macio mangi mothe no ukona matura-ini maitu wathi matuka ro akora ciye kuno gwira hitho ni kuirendio twakirwa ati ithi mwana nje kamera kwa kawaida ndio na magithiruka matura-ini macibu magitegia ndo ifande atwarithio ho fertilizer ndio no tari the best idea to approach wagi no gutwara fertilizer gwa cibu kana tware haria thoko utware society nigetha murimi agira hau ataguthumbũrwo no ndũngĩra murimi aume njabine athie o karau kilomita 100 agira fertilizer ya ciringi 3 kana 3. I think that is not right. Wagi no fertilizer edivovo to the last unit na ndikaretire ibande na yakoni ngithikari yakonya kwanza ati ugete ningenda undu ungi wa gwitia tumia itu ibande na andu ibande eno korogera na kuthura kuruku ni tugwira kumenya unakuna katia you need to check on those that's why we are as a government no for issue subsidy ilo kuina mashinani kuria mundu wa kawaida gota ukinyira. Yes, thank you. No wega tugithina mbere tukumurika horo wigie ona tukura horo garama ya mutule muragweta horo wigie urimi Nyandarua kure gwito Murang'a na tukimenya ni atia ni tiganure kunyu murare tondu ni muragiukire na kuria aria marari kuo kuria matana tiga meka inyu ni atia murabanga thini wa bunge ni kumatho mathondekagirwo na taru rona research iraigana na ndetuno kwire ndamehutitie ringi last time horo wigie kuratuka Nyeri Murang'a Nyandarua ina bacigana na ithuĩ tũgũrĩte na kanca nĩ tondũ wa indo iria tũrahũthĩra mĩmera-inĩ itũ then nĩ atĩ tũgwĩka twĩta atongoria na nĩgetha mami aitũ na mũrũ na mwarĩ wa maitũ matigagĩkue nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno ona ithuĩ tigũgĩkuĩra oro hau. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega tũkĩaranĩrie na nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya,
na kwitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ni kwenda na kwaranĩria no tugitua cira nikinyambe kumenyithia horo wige Farmhood Ventures Limited ni tondu mena project njega muno makiria ikuria matu iretwo Pema Gardens na ni kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass broti cia 50 by 100 ukiria thogora wa ngiri magana matatu tu kuria no urihe ngiri igana icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 mena marĩhi ma kahora waikia ngiri igana icio ingi ni ya mieri 6 kwina rugiri kwina thitima kwina mai na mariganitie na Musigini Resort. Open day ni rucio haria hothe ori ringi uraturagwa mweri 11 ikunene muno asa riu ni rucio no umaririe na nigetha kiurio githo gikorwo kiri nakio ukorwo ugigithererwo ni ciuria icio ni kuhitukira kumahurura thimu kana gwikinya wabici-ini ciao kuria Ruiru haria Ruiru town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurura thimu kuhitukira kifugo kia mugwanja kifugo inya kifugo ithatu 0704 kana 0707366555. Aya ni Farmhood Ventures Limited guiding you to own raniria nao na nigetha ukorwo kigira na ngundu kuria mwena wa matu no gukuririkania tu ati ngai ni kiriri thaa riri ya thaa igiri ndagika 30 ciukite ningunengera muhotani witu wa keri mbeca ciake ngiri magana matatu ni njira huthu muno makiria kuhitukira 570 31 arega kiugo jaza kira 99 wihotanire ngiri magana matatu 570 31 akautire mwarige kiugo jaza wikire 99 nigetha ngunengere ciringi ngiri magana matatu tukinikireria ithaa riri tugicokereria ndereti-ini mweshi uraiya uhorogie maundu matatu maria mwikirerie priority na ni mega muno tondu igwa uga health education na waria uhoro wigie urimi tukemre ko horo wigie sector ya urimi ni tuwe nginya bururi tunanagio munyiginyi wa ni urimi niguo munyiginyi wa no tukagora taru thaa ici turari horo wigie ngaragu macima rugo uria andu mahutite of which ni horo wama ona turairwo angane ma ukinya milioni anga cigana ndikana ithara koguo ri ngaragu ni thiete na mbere na gwakiriria na ni hatia ni approach iri kumuroya itowetwo ni thirikari cio ingi egie kugacirithia maundu megie urimi muno kuria thiini wa county ya Murang'a tutige gukua ni makansa maria turatuika no ithu turereherera na ndawa iria turahuthira na bataraitha iria turahuthira thiini wa kuria Murang'a ni turakorwo o ringi kugerera thirikari ya Dr. Irungu Kang'ata ni arorete muno horo wa urimi gwiciria ni wonire December au mweri 23 ni akorirwo agi support cooperative societies na kigina kia 80 million na ni akoretwo agikorwo agi support arimi riu ni turi na undu tugukorwo tukiaria twacoka bunge after recess uhoro wa mango niageretie muno gu support mango farming tariu mbere maembe marendagio kilo ĩmwe ciringi 6 na niageretie juici ni agakorwo riu murimi nyariguragirwo maembe ciringi 16 na koguo niarageria gu support murimi wa agakorwo agithondeka faida na niarageria kumu support na ningi nginya horo wa kugerera githomo kia urimi niguo tukorwo tukigacirithia urimi witu kuria thiini wa Murang'a county yo horo wigie mai taru mai ndoni ku ni gwitu Murang'a ne ndo agimete county wa Itanga riu ri na ne juaga ngirara kundu na mai maria maikurukaga magathio kuria Indian Ocean mamwe tukanywa guku Nairobi marema tukamatwara na kuria Indian Ocean ni ona ta bata mukuru mugikara thi na murie oro irrigation na jo thirikari ni ikireira muno twina minister wa mai then woni waku ni uri kuna ni approach ri kwagirwo kurwo gikwo kana moirwo kwa MCAs gutigirira ati mai ma mothe matirethereraga magathie tugatigwo tukiheo irio actually maina kuria gwitu maragwa tondu yo ni constituency area dikumete ni gukoretwo na thina wa mai na ni gukoretwo na thaici no kurathi na mbere na debate ati anga ni muasko anga ni musuasko no riu waria twaria kuria na andu macinani ukaigua marauga bata ni mai na koguo nigwiciria thina wa mai ni ukorwo githira tondu tukiri na CS witu wa kuma kuria Kandara Aliswa Home na ni magikoretwo magikara thi na governor ona ni maragikarite thi na governor na gwiciria horo cio wa mai ni urarorwo wega kugerera kuri thirikari icio citu yes gwaterera tongore cio mwe nao ihana atia gatagati kanyu na tongoria matiganite nguka hari umuheshi ni tondu kwihindi matuko mena ubira taigweta kwagia na kwa kuigua na gutongoria umwe wa maybe woman rep thino wa county na mundu ta waziri wa mai na ukonekata kwina ngucanio na ndio kana leadership ya Murang'a kuma governor na atongoria athure na ma ministers ikoretwo ihana atia
Actually no siasa yari o siasa ile tiendere ya guku Kandara inde ya giti kia MP gutire na ngahiha no siasa no manya inde ya siasa andu meciragia andu matiraiguana no otherwise utongoria thiini wa Murang'a andu ni mararutithania wira othe hamwe o wega na inde ya siasa rimwe no igue tare ngui no iciria andu matiraiguana no andu ni maraiguana na siasa ni thiru riu tucokete wira-ini. Yes ni tuthinya ndaro mweshimiwa ngano cia waru anga cia mboga ni tofauti na taru inyumu na niguo ti kuga niguo ni ati inyu ni nyumu koragwo muno kuria ground ni wa na Wanjiko ni nyumu koragwo mukerwo ni guthukire urimi witu ni uthararire ni approach iriko tofauti ni ria ya noyo hau kavere murare he niguo gutira atiriri ani maremirwo gukinya haria tukumukinya tondu ithu tugwika ona nona irio cianyu ti guthukira mugura ti gutura tumuhega msaada wa irio. Thank you bwana Maina. Gwiciria bari wega tondu agriculture is the backbone ya bũrũri wothe Kenya ndarwa bũrũri wothe na tungiaga program njega cia urimi tuhoyaga irio and that's why ona bũrũri wothe ta witu ni irio rahoya kuma na nja uga bũrũri ta China kana bũrũri ta Egypt nikumuragira matunda na Egypt yuko ati ni more fertile. I've been there ukira Kenya tuina tiri mwega tuina climate njega na maini maingi problem ni koga take measures ya to harvest okon maita macio kana kweja demu tukora gwitu withina wa mai tondu we mai maria maumite kura jabini usasimo damoka Nairobi twagaria kumatura hanini uguo thigari uguo na mishinga ati turahutia mai mao even there's a bill that withina wa bunge yagu sanction in the Senate ako matukutu mai in the next 1 month nitukugira kuta tamuigi onine joy supreme power belong to the people and article under in the first schedule of our constitution ati no maxazi hinyoshi raia ona italiho on my behalf na tutigwetekera mwana Maina ati ithuira wituru waguthikura mutitu kuhandaga miti to conserve the catchment no acio kwa igwa mai macio handu amenengero itu hatu kulima oro wa ngara guo tori horo thire mai ma gugambia kari Nairobi anyita makinyo go fure matirariha turaugira atiriri ni tuku demand a share of revenue he mai macio na matio to mai national resource ako national resource thikari thi kuria aje kwanda miti na timoti to wahia tondu kuhora hia wanyara kuhora hia atiru cibu ni andu areta matuura na makahorie ke mara kugira ndo Nairobi niki na makahorie I think we've come a time to start gwitikira gutuka misused nito dam kuria Keja dam Chania dam na Pest dam na Marewa dam ni national government nitorwa food security tuote gukorwo twina mai maingi maturire tuote gukuria iyo ona matiri meja ciari jazz white relevance nikoro irero ni gakwo no turia thirikari uria ugite tore yake ya uhuru ni mikoro yake ri okuo magerie ku make sure thikari yagiuka ati damu icio ni ciokire ni Wanyandarwa tugikirio damu icio ithuĩ thĩna wa irio ũkĩigua na andũ secondary irio icio ciaumĩra nĩ ikwenda barabara njega na nĩ gũcokeria Badisha ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire o wodi nĩ hetwo mbeca cia gũthima cinani gũthondeka barabara kũrĩa ithũkĩte irio icio ciaumĩra nĩ tũkwenda gwetha handũ tũngĩciga tondũ wa preserve tondũ gũkorwo nĩ ta mboga korwo nĩ ta iria they are perishable goods industries cikorwo ciĩ matũra-inĩ nigetha mũrĩmi arute irio ciake kũrĩa mũgũnda-inĩ igathi hakuhĩ nigetha ika process na ihenya ihota gũthiĩ Nairobi handũ ha gũkorwo na mboga mũgũnda ikaga market tondũ nĩ handũ igĩthi ku preserve nĩ twĩna kĩganda gĩtagwo Midlands nĩ wanaigua kĩganda gĩtagwo Midland na gĩakĩtwo mũgũnda wa mũingĩ na hĩndĩ kĩambagĩrĩrio na andũ metagwo Njung'ae na Kĩmunya former minister wa finance ndari majority leader nĩ kwagĩa na ngucanio ya siasa tondũ bwana Maina andũ maheo ũhoro ũyũ wa ma kĩganda kĩu kĩendaga kũrutwo Nyandarua gĩtwarwo kũndũ gĩtagwo Meru so by then minister wa agriculture aumĩte Meru na thigari nĩendaga kũfund that project gwĩtuĩka rĩu gĩthiĩ raia ĩũri kĩganda anda mũgũnda wa thirika ũkĩingĩra siasa cianya we nĩ siasa cia Nyandarua atĩ ũkĩganda gĩakũra ndikahota kũmweheria
it's about we no ndweci oro wa mwingi wicu na kura macinani ni tureciria na gavana tondu turaikarite thi na aretikira kiara kiu nitugukirivive chairman bwana Jungae aria stakeholders othe me hau metikira tukituikare thi county itikirio kwenderio about 50% of the shares ria tuote gukiria kiganda Bwana Maina ogwa kiganda kiu kijabini kia Midland ona ndigwiciria East and Central Africa kwina kiganda kia muthemba ta ucio no ndigatuikire mismanaged thirikari kiuga nigathii under liquidation nigetha mahate yo gutuhura gutuhura toro yo njugire kuhurwo thirikari aiko munene wa thirikari na niguo gitwo mahije in terms of muguro yo kwarukitwo ri tota mutumia gituika ati mwana na ni aripwo yagia mwana ucio githia ciana wa ukana wa thirikari sa government property ciana wa thirikari kiganda nige gitwo mahije ndo magikire thirikari ndikio kiganda ikihe mbeca uhoro wa irio turauga irio na ngaragu tugutuhoyaga lili food lay ciuke kurendo itondo majigu gutwara irio na mone mbia na to create more employment anake itukono macokerio maira mare kuo kazi kwa vijana toto kwina thina muno wa irio kazi kwa vijana no national government metekire ucokia wira uria wariko kazi kwa vijana thirikari ugire ucio ni undu muhituke ni mahinda zi mena program yake yao egejuru but I believe that is the best model ya guteithia youth itu koneka ndio wega emwe to hazara fund ora kira iro njega no hazara fund ina more impact ukira nyamu ya kazi mitani tor kazi mitani every county thirikari yo mwana wothe wiko emutware ku matuura-ini ithondeke na kayo sati token auto kuthugura ki ono empower mama boga or it was a very good program na no kodira gona internships ko thirikari ni kwenda kurina thina uyu ni hore mundu wothe uthomete oko ni graduates mbaga makauti maitu ale mathi internships agamathi attachment all the twage andu marathuthuma matuura-ini tondu thirikari ikota kupampe mbeca matuura makauti maitu mwana ucio kunenda internship wenda huko ulio kinaenda enda pale inside ministry ni tukota kunina okethini wa bururi witu na to create more wealth but now if we don't have that future and focus kwa turete I think we are heading nowhere yes thank you tugicoka horo igie maundu macio turaria tukimurika riu twembe tumurike horo igie na briefly na ihenya die kana gutike ifati gukorwo mwina watho murathondeka magutigirira ati onokorwo mai macoruga ni maroka na magathie ni ati ni mwathondeka watho tondu cio niguo wira wanyu wa gutigirira ati ni mwega ati ni watho niguo raria no ti maandamano tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũhetwo wĩra wa guthondeka matho macio Bwana Maina tutikire maandamano na maandamano no moke kugituika uria turauga utegwikana it is not rocket science kuruta mai kuhendwa jabire mai me hau uhingurire mai uhendwa cio because I believe in the law irauga we are within wa forest about 1 kilometer from within the adjacent the forest ni magino ku benefit na resources iramarigicĩria Bwana Maina oko ni mai mateithie mundu ria wi hau nawe oko ni ngui ni rukure mutitu mundu ria wi hakuhi na mutitu aheo rukuru bure kugituika ati thirikari irawatho cio ndirawona ri na yende kiumire imero watho turawona aya thank you rera tuthie thiini wa health na nigetha tumurike maundu meri matatu ni tondu twengereire na mahinda ni tondu ire to kangatakia kangatakia no tondu kumenya uria muragacirithia maundu megie ugima wa mwiri he andu ndiathiite nderwo ndaitire irakinya ndiui ni mutaratara murahuthira no uhoro wigie taru hena research no irauga uhoro wigie nginya mirimire itu niyo iraturehera murimu wa cancer ona tukiugaga uhoro wigie kangatakia ni turarora kuria mirimu ino eroima uria tungiamba nginya kurigiriria tanakinya ni kuhonia na mutaratara murabanga kugacirithia thiini wa county na njira hana atia mwita MCAs ni toro gucia inyuĩ MCAs na governor mukorwo mũnyitanĩte ũguo nginya ũrĩa mũthondeka mawatho tukoragwo tunyitanĩte Maina na ithuĩ kũrĩa Mũrang'a tũrĩ na programs cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere kana cikĩambĩrĩria ũhoro wa gũthomithania especially cancer awareness tondu maita maingĩ mũndũ agĩkinya tarĩu ta stage 4 ya cancer akoragwo nĩ mũndũ utaramenya ararĩ na cancer ĩyo koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkorwo na program cia gũthomithania ũhoro wa cancer awareness
na riu ta riu uguo andu makiri na card icio cia NHF mundu no agithie kwa screening tondu cancer to rio kio maina ingimenywo kana ingionekana tene ikoragwo ari raithi kuhona koguo ithui ni turakorwo na programs cia awareness to create awareness ni undu wa maundu ta mauma cancer. Yes iyo horo igie maybe kuri mafitha mahuthagirwo orimi matuko maria mari matene ndiye kana mwina ubango tondu tari unona agura tuika research rauga cancer dawa ici turahuthira urimi-ini then ni undu mwagirwo kuwiyukia mukirane kana ni mawatho mangi muku ni uria muni mawatho mangi mugu kana muria twagirwo kurima Murang'a kana ni ati ni turakorwo kwina mubango wa gukorwo tukiaririria maundu mau twacoka after recess uhoro wa uria tugukorwo urimi mwega uri gukorwo githie na mbere thiini wa county ya Murang'a na ngugiciria after recess mau nimo maundu maria tugukorwo tukiaririria. Yes mwesh ndiye nyandano ni ngurora nyone namba cigana. I think it is one of the leading yeah I know in cancer problem. No igwa kwa tuka indo iria tiraturwaria mwesh ona ukihaga maitu hau ona bese cia guthia karigito cancer ni muragiria kurora the cost uguo research yo ikitwo no uria tukugeria guthinga mathenya maya nigetha tuhoni turigiririe handu ha kuhonagi bara maina murimu ucio oguo kurerwo ni uthiete muno na uthiete muno kuringana na mirire itu na ringikira na mairio turagikuria tondu gutire kiwaru gikura Nyandarua gitahuritwo dawa na dawa yo kirahurwo ri umenye ina effect dawa fertilizer ringira turahuthira na maundu mamwe iko tari ndorega ni iso certification no iko ina problem madhara kira kina fata niguo mheshimiwa arauga ko county ni hote kugia na machine in every sub county ona idivovo ginya kula mashinani at itweke is a routine at in every year or in every 6 months a routine mass clean cancer in cancer. Now on the other end then agriculture now ministry ingire to organic agriculture tondu aiko bado no muratu pambu na ndo cio tondu ino ni mikora no beca maragetha na reke ngwire ona mune ukura ona your brother akenda ati beca to tiete no matamenya cancer ari hono ni indo ici no mara manufacturing industries na mauka mara twenderia na ikaguru udio togeka tawukira ido ta on ta bobo kura bobo rihoro na kiria urera mutumia ekira nyamu ndangikira aigua nyamu ni toru nyamu ni health hazard yani mwini waku it is another cause ikutuma ugenda muri wa cancer kono kugena nyamu yo county ciothe na muno Nyandarua nturafagana mheshimiwa badilisha tondu bere muno na undu yi healthcare ataru ni ndamucokeria ngatho ni ari kura Nairobi na raheo biesha gukiria Jabine Health Center commercial government to a level 4 hospital. So we appreciate the Kenya Kwanza government ibo tamasio nitugucokia ngatho na turi mwana uri ungi to ni undu wa uthi nambe uthi wa nambe koguo ni turacokia ngatho kono na ugitiri hau uhoro wigie maundu maya ma cancer kana toro oguo wiga ona mundu muciaranirwo nake ri agiona handu akuona thendi kuri nduraigu nginya ni meheragia mundu ona matena kiurana ni undu wa migunda no yagikorwo indo ici turenderio no tondu irakioneka ni thumu ri tondu kire kiratuika central region igi turali na mirimu itono ya mirire ri then tutigairwo gwiciria kana hena thumu turareherwo utaratorwo thiini wa icigo iria ingi ugoka gutunina tugeri nginya ku invest nginya thiini wa research ona thiini wa county ta MCS mbona maina no kumenya mostly nyamu ishita ile central province kuri kuingi kure kuri ici perishable goods ni ciendaga dawa muno igitoro wa heho na tunyamu tutabire ho jama koguo kuru utangi compare na kuguta western kure mara kuria doma na gwachi toricho wathi bungu wako ni kuria ile kuria utamanyetara ni mae kuria but there are other product you need to push igina dawa hadu twedo tugerurire miremire oko ni fertilizer twethe fertilizer ya mburi thumu wa mburi thumu wa ng'ombe tugerie kuhura mugunda kono kuhoteke no ngire guo if you can be able to get on those routes no ndungetekerio guthi route icio nera mara manufacture tondu ma kuruzi business on the other end so the bottom line is the government from the national government to make sure it puts some structures now are those you turakiuga
wa gwĩtĩkĩria nĩ macoke to their normal ways of life. Thagio mwesh andũ mena mwĩhoko mũno na inyuĩ ndũĩ rĩu kwa thirikari ĩno ĩkĩingĩra kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ mũno economy na thaĩci rĩu ningĩ discussion tũragia ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ yatigire maũndũ thiri mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno makĩria na kwa gũkorwo rwĩmbo rũrũ tũkũrũina kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mwecimiwa ningĩ tũgakorwo tũtirĩ ũndũ twĩkĩte kũrĩa matũra-inĩ. Aca ndigwĩciria nĩ gũgũthiĩ ũguo Maina. Thirikari ĩno nĩ gũkorwo ĩna ũgarũrũku o ta ũrĩa twambĩrĩirie harĩa bottom up, ĩretwo thirikari ya bottom up. Na kũringana ngwĩciria president witũ na ndĩna ma na ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ akũgarũra bũrũri ũyũ na nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere wega angĩheo ihinda ambe aheo ihinda tondũ onakorwo nĩwe ũthiĩte kambuni ũkore kambuni ĩyo nĩ gũthira ĩrathiraga no nginya wambe ũheo ihinda wambe ũmĩũkĩrie na nĩ ndĩreciria nĩ gũkorwo na ũgarũrũku. President witũ ndarakoma, he is working day and night. Bottom up kũratuĩka nĩ magoti wambe ũhinyĩrĩria andũ arĩa magoti ũkĩwambatĩtio ũũ na ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ mara complain mũno nĩ ũndũ wa magoti na rĩu NSSF ĩrongereirwo maita 10 ngarama ya mũtũrĩre ndĩracenjia ũratwĩra mũranga no kũmũ then rĩmwe gũkoneka tarĩ mwananchi ũroka gũkomberio mũrigo wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Aca reke Maina ngwĩciria president ũguo araria ũhoro wa tax niĩ nĩ ndĩra support mũno na kĩrĩa kĩratũma support nĩ ũramenya tene kũrĩ na andũ matararĩhaga igoti na rĩu thirikari ĩno ĩrahakikisha gũtirĩ wanda na mũgongo mũndũ wothe ũtararĩhaga igoti rĩkĩarĩhe nĩguo tũkorwo tũkĩnyihanyihia mathirĩ ma twĩna mũthĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na I think tũngĩrora maũndũ mau magũkorwo igoti nĩ rĩrarĩhwo nginya nĩ andũ arĩa matararĩhaga tene maũndũ mathirĩ mangĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyihanyihia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Yes. Tũrũma mwes ndĩngĩ maũndũ ma save nĩ kwega kũrĩha igoti nĩ kwega no watuĩka rĩngĩ ta tũrathiĩ mũno ta tũrakĩra mwa tondũ gũtirĩ ũndũ ũracenjia ngarama ya mũtũrĩre no ĩraritũha ona arutani mũratwĩra tũmacokie nginya 7,000 ICD no tũramarenga mbeca ici na rĩngĩ ũkoneka mũrigo ũyũ tarĩ wa njikũrĩa werĩtwo na ũrĩa weyumĩririe tene nĩgetha aũrwo mũrigo ũgatuĩka nĩ ta ũgũkuithio mũrigo ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Ngwĩciria auga bottom up is the policy in terms of maybe is a model mathondekete ya gwĩthondeka bũrũri ũgĩthiĩ na mbere no ndikuona model ta njega gũka kwĩ mwananchi wa kawaida atĩrĩ mami already harĩa thoko Jabi-inĩ kiosk kĩa matharu anyita ũmuongerere thitima overnight mũtu nĩguo ũcio maguta macio ma tawa niĩ njũĩ magoti nĩ tũrutaga bwana Maina ũngĩ wa pay slip yakwa no wĩtĩkie mũndũ othe mwarekere thirikari mbeca tũrutaga cia magoti nĩ matige gũka gũtwĩra atĩ ona ũhoro wĩgiĩ atĩ ngiri igĩrĩ mũndũ wa 7,000 rĩ for example nyandĩkĩte wĩra rĩ ũthiĩ kumania kũrĩha 700 rĩ wenda gũtuoria atĩa ta thirikari na kwĩ kũrĩa mbeca irĩ ndũkore itanga tũcikĩrĩ gũitarĩha magoti and we can be able to get on those rich people. I think not to kuraihu no mwananchi wa kawaida nĩ kwenda kuria thirikari in due respect tutie muno guthi kwĩ mũndũ wa thĩ mũno kumwitia magoti matagĩrĩire. Yes tagio ketho tukiria tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩtiha ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na cima itu haha ani atũtiranagia nao kũrĩa ground na ndio kana mambatagia ici aya ndoi kũrĩa nge iguaga mũndũ nĩ acomoka okamuono weekend tugomba gũikĩria tũcokereria nĩgetha ũtire ndereti na ngĩũka na 300 gwĩtũkĩra 570 3131 na kautire mariga kiugo jazz abikire 99 nĩ ngũka na 300 570 3131 andĩka kiugo jazz ĩkĩra ciringi 99 ngĩũka rĩ ndagĩka ta 5 njũku rĩ maya 300 tũgathiĩ kũraihu.